So this gadget, this is a bedwet alarm. Ino ihuraga alarm wambiriria guthuguma. Wambiriria? Yes. Uri urire? Wambiriria guthuguma to drops ri. Ukaigwa ka alarm kau. The way you use this gadget ni yohagirirwo haha guoko. Kuha mwana haha agithie toro. Very simple, straightforward. Igerere thiini wa night dress. Okay. Yoke yohererwo haha kapanti-ini. Okay. Ya kairitu kana ka boxa ga kamwana. Okay. Wagĩa na kindu ta 2 weeks of dryness. Wiragwo accelerate that bladder. Uheage mwana ono ucuru agikoma. Ucuru uria wi mathugumo. Muno. Stretch that bladder to the maximum. Yes. Akanyua ucuru agikoma. Athie guthuguma agokirio. Karibu sana mwiroreri wa kirathi gĩa Karo Kinyugo MWAURA. Ino nĩ tabarĩra ya kirathi gĩa Karo Kinyugo MWAURA na niĩ ngetwo Karo Kinyugo MWAURA. Ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa episode ĩrĩa ndĩrakoretwo ngwĩrĩire thutha witũ kwaranĩria na Lucy Wambui ũrĩa twĩrĩte ũrĩa astrugglire na bedwetting up to the age of 15 years na agĩtwĩra atĩ ena solution ya ũrĩa mwana ona kana mũndũ mũgima angĩtigithio gũthuguma ũrĩrĩ kũhĩtũkĩra program ya wiki 6. Na rĩu tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ĩno ĩrĩa tũrenda we ũkorwo ũgĩthoma, nĩkĩo ngũkwĩrĩte nyita karamu na karatathi nĩgetha angĩkorwo thĩna ũyũ wĩ gwaku mũciĩ kana nĩ kũhĩtũkĩra ciana kana nĩwe mwenyewe kana mũndũ wanyu kana mũrata ni ugukorwo ukimũteithia kuhitukira tabarĩra ino na ukiririkane namba cia Lucy nigetha ungĩmũbatara ni tũrakũhe mũico wa tabarĩra ino nigetha ukorwo ugĩteithĩka makĩria. Rĩtwa rĩakwa oro rĩngĩ nĩ Karo Kinyugo MWAURA na tabarĩra ino o rĩngĩ ĩrĩ thĩinĩ wa mũkawa wa Sports View Kasarani na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes. Tũkamacokeria ngatho mũno tondũ nĩo matũmaga maũndũ maya mothe tũreka makinyanĩre, na kambuni ĩno ĩrĩ na project kũndũ gũtiganĩte. Kwĩna mĩgũnda kũrĩa Sagana, kwĩna project 4 kũrĩa mwena wa Juja, ningĩ tũrĩ na mĩgũnda kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ na Nyahururu. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no ngĩenda kuona project ici hũrĩra Pauline wa Brico Homes kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Ningĩ ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra WhatsApp kana SMS. Please ndũkahũre angĩkorwo ti kaũndũ very urgent tondũ kaingĩ nĩ nemagwo kuoya nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩka recordings kaingĩ. Wanyandĩkĩra message nĩ ngũhota kuoya ni 0722 919062. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti oro rĩngĩ tũkaribishe Lucy. Lucy, asante sana. Oro rĩngĩ mwagandageithania rĩmwe. Thank you very much, Karo. And I'm very happy to be here. Ũtũrarĩrĩria ũhoro wa ka topic gatakorwo ge gathaka mũno. But we present it in a friendly manner. Nĩ ũndũ wa facilitation ya Karo. Nĩguo. We present it in a friendly manner. Ũndũ ũyũ ũtige gũcoka tutige gũcoka gwĩtigĩra mũno. Nĩguo. Let it stop intimidating us so much. Na gũtũtwarithia ũguo mũndũ aiuage desperate mwana ngamwĩka atĩa rĩu niĩ ngeka atĩa ndige ũndũ ũyũ. Reke tũmenye ũyũ noka, it's just a health issue like any other. Noguo twagĩrĩirwo kũ approach. I agree with you, Lucy. Asante sana. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa part 2 tũkwĩrĩte mwĩroreri nĩ ũgũtwĩra ũhoro wa program ĩno ya gũtigithia mũndũ gũthuguma, na tũkiuga mũndũ it can be mwana kana mũndũ mũgima, whichever the case. Na rĩu tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa show ĩno twambe twambĩrĩrie. Nĩ ũgũtwĩrĩte tũkĩhinga show ĩyo ĩngĩ that there is hope na mũndũ nĩ atigaga gũthuguma. Please tamaririkanie ũguo tũkĩambĩrĩria ũhoro wa gũtiga gũthuguma. Yes, absolutely. There is hope for this. Bedwetting is wholly curable. Tondu uria guthiaga ni ati tari mundu ucio thugumaga ũrĩrĩ ndakoragwo na any other health issue tigeno. Ni tukwenda tu eliminate tari guthuguma ũrĩrĩ ni undu wa undu ta somebody is diabetic. Mundu muhima uratũraga healthy yararwaria sukari arathuguma every now and then muno. Eliminate that kind of bedwetting. Yes, that kind of, by the way, sure, nigetha mwĩroreri ahota kumenya the difference. Tondu wina underlying conditions it's secondary. Nayo nĩ ĩkũmanĩjwo na ũndũ ũngĩ mandagĩtarĩ nĩ moĩ ũrĩa meka mũndũ ũcio. Also we eliminate bedwetting nĩ ũndũ wa nĩ ũnyuire njohi. Mũndũ wa njohi nĩ ũyona no akome harĩa na thugume tondũ araigua rĩrĩ ũguo agĩthiĩ na njĩra. Araigua rĩrĩ. We eliminate that other kind of bedwetting. Also, the one that happens one-off.
Tayo ciana nĩ ithire pati ya masoda gakoma gathuguma mwana otathugumaga a one off. Also this is not what we are talking about. Yes, we are talking about mundu uthugumaga oriri more than 3 times in a week. Yes, 3-4 times in a week. That is enuresis. Okay. Good. Thank you muno ni gucorara irio. Yes. Nigetha andu maerewe hari mundu ndagakigerie program ino na ni undu wa diabetes na ndirafit no kana ni undu wa age. Yes. Andu makura ni matuika incontinent. Sure. Kana mundu utarahota kuhold mathugumo. Tundu wa kindu ta tarifuta fistula. Yes. This not the kind of bedwetting. It itagwo na surgery na mundu ucio akauma kuwe muhonu. Yes. Eno ndiri a quick fix. Yes. Enuresis ndiri a quick fix. Yes. Nduri surgery ungikwo. Yes. Kana undu ungi ungikwo na hau gutie guthuma uriri. Okay. To tariu andu magiuka kuri nie makoragwo mathiete nginya thibitari makaheo dawa. I've met so many people who have told me they have been put on medication. Dawa cia thira agacokererwo guthuguma. Dawa ĩyo ĩheanagwo nĩ mandagĩtarĩ, dawa ĩyo kĩrĩa ĩkaga rĩ, it will reduce the volume of urine produced by the body. Okay. Kwanza wamĩnyua gĩkoma no wage gũthuguma. No ona watigana na dawa ucokererwo gwĩka atĩa? Ucokererwo gũthuguma. Oh, it can be so frustrating. Yes, it is. Magiuka kũrĩ niĩ, they have tried all this. Yeah. Wow. So, he utuiria wekirwo nigenda rigi the medical world ni discover gondo by accident. Tunu yuaga dawa itagwo ino yetagwo ya kuongerera mandashu. Ka blue pill gaka karora gathuri. Gatawa kau ka discoverwo by accident. Okay. Yeah. How? Kambuni ya Pfizer yacaragia dawa ya guthondeka mirimu ino ya ngoro ni mingi muno in the developed countries ni undu wa diet na lifestyle na ki mirimu ino ni mingi muno. Big Pharma igicaria dawa ya guthondeka ki mirimu ino. Haya dawa ya gathondekwo gatawa kau gagikwo clinical trials ri, especially athuri makireport he kaundu gaka kangi maraigua wona mamihũthĩra na gagithuthurio gagikorwo ni ma niguo kurathi na mbere ni matha kame yacoka na guku ri muthuri aragia na erection ya matha. Oh God. Riu ri gatawa kau ri gakihit ni undu woguo, but yathondekagwo i undu na kwi ndagĩtarĩ wo ukaga haha witagwo Inyathio eri athuri kanyamu itigai nako ria ikena na kena. That is a prescription medication area original. Riu no menya thiku ciria thondekwo generic na generic muno ni yukaga guku yumite India. Eno athuri marakua maranyua magakua. Iyo dawa ndwagĩrĩirwo kũnyua tai na marua ma ndagĩtarĩ. Ambe agũthime weight yaku, condition yaku, amenye kũnyua dosage igana atĩa ya dawa ĩyo. Ndwagĩrĩirwo kũmĩgũra thibitari winyuire ati ni undu wa kaundu maragura makenyuira ni undu wa kaundu gaka ati to have a powerful erection. Okay. Riu ri ndagĩtarĩ tire itaneko aya ndagĩtarĩ umwe a pediatrician, ndagĩtarĩ wa ciana bũrũri-inĩ wa Germany. He hĩndĩ ciana ikomaga thibitari ikagĩa na a prolonged hospital stay. Ndagĩtarĩ he put together a contraption ya kwalat nurse ati mwana bed namba cigana ona ri ni athuguma uriri athia cenjio. Okay. Igicoka ikioneka ciana ici ciikara thibitari muno ri gadget ino it's having a therapeutic effect on bedwetting. Mwana guthugumaga uriri ni atiga ni undu wa gadget ino na ni guthondekeirwo ki just to alert the nurse. Yes. Na gukiambiria guthondekwo bedwetting alarm. Okay. Cia mbere ciathondekeirwo kuu Ruraya na ikihũthĩrwo muno ni undu wa guthuguma uriri. Yes. So like I said, undu nduri race kana tribe kana social class kana no kore mwana wa president uthugumaga uriri, no kore mwana wa mundu ono tari githomo uthugumaga uriri. That is true. So gadget cia mbere ikiambiria guthondekwo muno Europe, icoka riu mu Chinese ndio ikugura patent. Akagura patent akiambiria guthondeka tunyamu tutu China. Okay. That's why we are able to get it at a much lower price. Okay. Ungiciona ici kendio ta andu ta Amazon ri bedwetting alarm yendagio ta 9,000. Hey, that's na andu ni maguraga. Na andu magioka kuririe makorwo makenjira ni ndonete alarm ni ndomionete Amazon-ini no ndona riu he mundu wina tuo guku Kenya ri let me get it from you. Ikakimwira riu na I will just put you in our WhatsApp group where we
have a support, we support each other. Magakena muno. Hindi o wewe wendagia ati ona tutana kona wega. Kanyamu gaka riu karauma 3000 bob. Tondu oria ndorera haicire. Ndorera thie it's hitting importers so hard. Importing, freighting, everything. It's so expensive. He handu ndagwetete thogora wa 2500 na andu othe manjohaga na undu ucio. No akiugite 2500. Nijui haria ugite oguo. And the people hold me down on that. Don't worry. Yeah. Tondu riri ona mugunda tha ici nituge ni sagana mwaka uyu itiguo ukiendia $500 ri kuri o maundu ma gucenjia in the course of mieri iguka and your overheads will change and maundu ma gucenjia ukora ni $800 there at times. So by the time you were saying that, hindi yo yari 2500. Right now it can't be 2500. Right now it's about it's understandable. Yeah. It's a very simple gadget. Tatutaririe riu. Kanyamu gaka uria gekaga ri. Taru andu ni mahuthagira mundu agithuma riri ni acetaga alamu njukirie thaa 7 njukirie thaa cigana cia utuku ugokira ugakora ni uthugumire. Kana ugokirio ati ukirie mwana ugakora ni athugumire. Niguo guthiaga. Kana ugokira wahora mwana ndathugumite mwakoma ari agathuguma urio. Yeah. So this yes, it's very frustrating. I know I've been there myself. So this gadget, this is a bedwet alarm. Ino ihuraga alamu wambiriria guthuguma. Wambiriria? Yes. Uri uriri? Wambiriria guthuguma to drops ri ukaigwa ka alamu kau. The way you use this gadget ni yohagirirwo haha guoko kuha mwana haha agithie toro. Very simple, straightforward. Igerere thiini wa night dress. Okay. Yoke yohererwo haha kapanti-ini. Okay. Ya kairitu kana ka boxer ga kamwana. Okay. Yohererwo, you clasp it there ina ka liver kau. Okay. Na kuhota gukoma akihuguraga ri. Gukoma akihuguraga. But it's important umigerie thiini wa guo. Tondu iguru ni uguthukia. Ndikarare igicera guku guo ndingiita mwana. No, it's a strong cord. We don't want an accident. Yes. That's an important point to note. Yes. Ukihuthira nyamu ino igerere thiini wa nguo ya mwana. Okay. Riu ha ndamigeria na hau guoko-ini ariho handu ha kugeria haha. No geria na hau. Okay. To gwitu t-shirt kangihota kugera uguo. Goke. Okay. Yes, you can pass it there. Riu taru ndami clasp hau tondu haha hatiri na wetness ri. Hatiri alarm. Mwana utuku uria agaguthuguma ri no alarm. Utuku uria ambirie guthuguma ri to drops. Nyui. Ikarira. Tariu ingimahaka tumai haha ri. Little mata. Yes. Now already Mary. Yes, it will ring. Oh my. It has a sound. It has a vibration. Yes, it's vibrating on my arm. Niki nduguo nigigukiria mwana. Irahuthira ki battery? Na ka battery. Ka battery karia twikiraga tha. No karia gatha kanini ka round. Bawa gandu kindu ta kiu uguo. Kau niko gekiragwo nyamu-ini ino. Haya. But igiuka kunidi gwikirwo battery ri mwana waku no akorwo arikitie therapy. Okay. Because the battery can go for about 3 months. Okay. Reke ngurie Lucy. Hindi ona ndamuoha na ni a sense ne bia to drops ne thie na thuguma ni gwikiria. Okay. Wokira waruta kanyamu gaka ri. You see the caliver? Yes. Uri wona aigwo ndu ucio amenye ni arathuguma. Yes. Okire ahingure kanyamu gaka. Okay. Okire athie bata arikirie kuo. Tondu mundu ndari na thina wa ku hold bathuguma. Yes. No kwaga kuigua akoma. Okire athie bata arikirie kuo acoke rute gathugari gaka ga thiini ikire kangi dry. Ucokie aramu haha. Yes. Ukome. O haria ikuhetwo ukome. He mundu thuguma maita meri kana matatu gugigake. He mundu thuguma rimwe. Riu uyu wa rimwe ri ndakirikia mathuguma make no more alarm. No athuguma ringi kana kwenda gukuria. Athuguma ringi ri ni kumwita bado. Okay. As long as there is some wetness ni kuring. Oh my. Yeah. Na so kuri andu makoma toro wa gikuo makoma toro wa gikuo tondu kiri ukwenda umenye ni ati you need to get used to this. Yes. Kuri andu it doesn't work the first time. Yes. Ndugakue ngoro.
ona nä kå rä hä ndä må ndå arä hä two nä toro ndå gakue ngoro ona nä kå rä mwana tarä u nä nä kå rä twana tondå gatirenda gå thå kia toro wakogä ra gakamä detach gakomaga gathuguma na nä harä kaårugarä na gå thuguma na gathaa kau ga toro kå ngä kagä a heho so rä mwanake må ciari ona kwenda å ndå ta å cio institute discipline. Yeah, your favored method of discipline administer discipline how uguo. Wow. Okorwo ni mwana okomaga heavy sleeper, find a way of supporting. Yes. Or even if it means having another adult in that room. Yes. Nigetha alamre ukira umukiri ukira ihenya njira atiriri hindi yo riu ni brain na mwiri uko adjust to that mwiri riu ukwambia kumenyera mwiri riu ukwambia kugia ta body clock. Tondu mahuthira ala mwiro tariu nyamu ino nginya na 10 days andu ni makoragwo matigite guthuguma no muhaka urikie therapy ya 6 weeks ndu wigire ki hakiri ati wona wa biria when your bladder feels you wake up. Yes, because that's what a normal person does. Yes, when your bladder feels you wake up ukazitwo no ukire uthie bata. Yes, rimundu enuretic ndaiguaga uguo kama gathuguma riu ino igwikira body psychological conditioning At when your bladder feels, you wake up and go to the loo. So 6 weeks is the maximum time brain ego koroya adjust. Ona watiga mbere follow at least for 6 weeks continuously without a break. Yeah. Wow, this is really interesting. Oh yeah. It is. Mundu uragerera thina ucio ri gwiciria na yagireire gukorwo agikate icio ni ndo ingi cia this is a progress card. Tondu ni wega kuikara uki-encourage kwanja mwana they get so encouraged muthenya wa mbere tondu right from the first day of using this gadget mwana ucio ndagirirwo guthuguma ringi. Yes, you should have a dry night from that day. This is just a progress card. Handu uri makaga week 1 Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Athuguma tugekira to emoji. Smiley face. The smiley face area. Diria akorwe dry ukamuhega smiley face. Diria athuguma ugekira gatata ka drop gaka ka. Kaunde kuonania ulisusu bed. And don't worry about 2-3 nights of wetness. Don't worry about it. Yes. Just make sure as you progress you are reducing this. Yes. And having more smiley faces. Yeah, because this week you could begin with blue, emoji, blue. Then the next day you the blues are 3 and the emojis are 4. Wageriro gukorwo ukiona tu emoji to smiley face to. Yes. Etigo. Wow. Yeah. Ni wonder wage na wiki of to smiley face you can reward the child, encourage them. Wow. Makenaga muno. This progress card is used to help you keep track of your baby's bedwetting situation so as to observe your baby's changes and progress every day. Wow, this is so encouraging. Tondu onaka ukona ino ciana ituika excited right? Te imagine agioka the next day re kana after 3 days agakora smiley face no cio nyingi. Aciari ona mapostaga online. Kesho atafurahi. Aciari mapostaga like tariu aciari aya makoragwo na aciari airitu ya Gulf matwarite twana boarding guku kana na sowe muno mendete gutwara twana boarding tondu ni kwaga kionaga meikarire miega twana tutu mathina ta tutu ni ni huragirwo thimu ni aciari mena kuu na ni mahure thimu na WhatsApp agi ni voice recorded tondu ni wamenya mathina maria makoragwo kundu kuu. Of course, yeah, sure. Ngahurirwo thimu ngatumwo cukuru na ngatwara kanyamu. Hiya, it's allowed in school. Yes, this is especially nice. Private schools. This is nice. Yeah, matikagirio gatwarira kana cukuru tukehura video na kana tukatumbira mamu wao. And ciana igatumirwo kanyamu gaka uguo na matron akafila kanyamu gaka na nyina ri tupostagira group-ini ati my daughter has stopped. My God. Yes. That's amazing. Yes. Tondu hindi wateithia mwana atiga gwithugumira atiga kuigua estima yake ta ithi agatukana na aria wega tena mami no muhaka thia gathukume. You know, and then in boarding school omenya ni kwihurira nguo thukuru nyingi tikuhurirwo only a few of that service ya kuhurirwo. Imagine kana gaka ri no nginya ukagurira night dress nyingi no nginya ukagurira indo warm ni undu wa gwithugumira uguo riria aria angi marokira kwarorire matengere preps kana kunywa curu kana kiri haka nako ni hindi karahangania na bed sheet na do but it's a very sad situation lakini
with the help of this, yes, when they stop, you just feel, yani they kindu kingi that cannot even be paid with money. That is true. Yes. Ta njira atiriri Lucy, ni mahitia mariku twikaga riria twina ciana citu irathuguma moriri, ni hitia riku twikaga riria tukwirigiririra matiguthuguma, so the next day to tureciretie riwe na gadget ino guoko na no day one ri rucio tukaroka na marakara. What are some of the mistakes that we do tukamacokia na thutha hari progress ino? Okay. Wabere kiria muciari kwendwa amenye kia bata muno remove stigma. Ucoke umenye punishing the child does not help stop. Uyu ni undu atari na control naguo. So ri ona kumuhura na ti undu ekire akiendaga. It is of no effect. Ona wahota gukora ri mwana ri ona ni guthukia urathukia. Mwana uyu already na kwimena. Ena despair yondu uyu. Ucoke umugerere physical punishment. It's the worst possible thing you can do. Seek information. Thikiriria tabarira ta ici. Nikio turehaga maundu ta maya niguo we uthome na uri ungi athome. Waigua undu ta uyu thi umenyithie uri ungi. Uri ungikorwo na kaundu ta kau. So physical punishment doesn't help. And also ri utari gukorwo ni ta intervention teno wa misharia ri. Support that child. Yes. Through it all, support that child. It will work, but maybe not immediately. Yes. That was your deep sleeper tondu makorwo magithuma ni undu wa gukorwo deep sleeper ati akoma mwiri o relax aka pio. Yes. Mundu ucio deep sleeper mumenyerie kanyamu gaka. Give it an extra week. Yes. For just getting used to it. Yes. Ni guthie menyere heitha kanyamu kahuraga ngengereke katia ngokira na ngathie. Otara mwiri etukiragia rucini nitani itari ara mudingeigwa rucini. Aca nama. Ni igwa riũa ri haria mama ni kwenda toro. Riu koguo ri no wiki ithathatu tu mwana agikomage toro uninterrupted. Wow. Kai, I know many parents can't wait go celebrate milestone. This is the thing. Ona andu agima gaka ni kana code ni ka extra. Oh, in case this one mwana hihi tutu iwe ngidiari kahiga gekiragwo ha gekiragwo haha. Aha. Oh, ni haha. Oh, ni ndahona haha kuhingura. Okay. Na ndanyita ni kahiga size. No kahiga gatithiraga oro uguo. Kau uguo kanini. Gakiuga gathire ri. Ona mwana ahota gukorwo atigite guthuguma. Ino rirokire na tundu tuingi gaka ni ga kuhinga. Ga kuhinga ko? O ingekunura haha. Ungihingura. Ha neho turoga ha vibrate speaker. Okay. Ya nigetha ngaigua na ndimu iyo ngigitano ni alarm. Utuko nginya na inyuothe nyumba ni mukuigua alarm ni ahura. Tondu menye tuko gukirete. Gukirete uguo ni mukuigua. Wow. Ta njira atiriri mwana agia wando na njira iriku nigetha aigue ni arathio akiachivaga kiria turageria kumuteithia nakio haha. Riu tariu thiku ici ni turarora ciana citu muno ta matumbi. Na ni wega. Riu tariu uguo kwagia na ni wagia na a week set a target. Kwanza mwana uroneka ni arenda kugonderera gukira. Set a target. One whole week of not bedwetting. Okay, you can make your favorite breakfast. And we all celebrate. Wow. Yes. Na kaigue wega. Gagukena muno. Ni another 2 weeks. I'll give you this. Riu tariu he kana kamwe gathire through this program. Ngwiciria ndikeragirwa ngaigana o muthenya ni njina. Gikinya handu akienda kuhara tondu ni magana maya ni maingihire muno. And then there was a family member who was sick. I think the shosh ali thibitari and there was a hospital bill. Kana gakira mamwe awatiriri unajua hizo those hundreds of mine you can use it to pay shosho's bill. I give away. Wow. Na ciari besha njega. Oima. That's nice. Nigetha ka motivation ka gakorwo ho ni ria motivated ona alamite o irarira ni ukuigua to kuguthuka thio gacocoke. That's nice. Yeah. So mark every milestone. Okay. Yeah. Tugithie gutiri hari ona gutuika o ringi namba ciaku hana nginya otige. Namba yakwa ni njui
ndihota gucira cira uyu na aria magutinda makinjikia kwaga kumitiga reke ngucokia handu onako ni out of this topic kidogo but kuma haria kiambiriria ri ni ugutwirite twana hari uria mwana aciarwo ni tweyathia kahinda mathaa mariko na kahinda kaigana atia please ndugituhutiria hanini Lucy uhoro wa potty training tondu kaundu kau rimwe ni karaturituhira muno na tukaremwo ku achieve milestone yo hitiga hiyo ukionire hihi athie gicagi gwa cucu amenyere kuo kana gukigie hihi muiritu waneka undu ucio ri akorwo agiko achievera milestone yo ri ta twire uhoro wa potty training now which is the best age to begin na mwana eteithagia ri nari nigetha tukamenya maybe the right time ya gukorwo tukimutwara potini my personal experience uti undu ndathomire kana ki my personal ndio ndairirwo ni my workmate uria gwika mwana ni tandie ndi bedwetter ndamenyaga no ngie mwana bedwetter that one I was ready for it ndicoka ngirwo ndi mutumia twarutaga wira nake ati mwana ari ena mieri 6 eri ndi gwikwo potty training that's a bit early I do get potty training mabagirie na mwaka na but me I started at 6 months yes for my son okira rucini no ceremony mwana okira rucini muohore nefici araire nacio mubikaririe potty okirikia guthondeka haha uriri wake nguo icio mwana cio urinde uria turinda nguo cia mwana rucini ikahurwo ndakiri okirikia gukiria hau sleeping area ri mwana ucio ne ukorwo athiete fata wanda ndarathie fatari mwana wa mieri 6 ni etikiritio kunywa nginya mai it's always helpful mwana ambiririe the day na tumai tumai plain just this plain water mai maria turaragia na ifuyu mundu ena mwana ukira wikirire kana mai nige guthie kioro immediately menyeria mwana kira rucini agaikarira potty ona guthie fata hau continue with it be consistent be consistent tikurogereria twa mugerio apana mwana ucio ni athiaga ka form pattern ati athiaga fata rucini ari araji na utuku ikariria potty hwaini ari akana kariaga tene mbere ya andu ari angi kana ni kuri andu maria sapa tene muno hwaini mwana ari atanathie toro ri muikaririe potty ni ukuona mwana ucio ni agena pattern ya guthia fata rucini ari araji nari hwaini niu niguo coke akome na ni wega muno ku form mwana formaga tu habits na ihenya muno tungimenyeria kana tutikomaga tutakinyite magego kana kauga tiga komaga takinyite magego ona niko kare tagia I want to brush my teeth ungimenyeria kana gukomaga ithari na which is very important and the children sleeping early wonaga ithari mwana ucio ona ungikorwo ni muguthiete handu mugucera mwacererwo ona mwana ucio ni akoma eguka auge mumunyite wamunyita agakoma koguo habit ni njega muno na kana and also like for us people who are working mothers have a lot of experience with this routine is what keeps you sane routine area wa form gwaku turugaga turugaga kina kuri atumia nginya mandikaga timetable muthenya muna turugaga kina riu kana niki ka wi mucii ka andu rikuo mundu ria wi nyumba wamenye mucii ucio rugagwo kina kurigana na uria family yaku mendete tumaundu tutu uguo twa kumenyera ri tuturitwo tureraga mwana ti mafesha kana ki just that safety of a routine order a set of way we do things tumaundu tu ni twafata muno twikira mwana values atura nacio nginya uturo wake wothe undu ucio ni uteithagia muno horo wa bedwetting tari ungikorwo gicuka ati hihi kana no ngie kana gathuma goriri ambiriria potty training it helps nigetha routine yo stick igire hakiri-ini ciake routine tani ndondire my son atigite guthuma oriri anga akinina mwaka ri akina mwaka tutiamuhaga ona utuku you're so lucky mwamuthugumia na ni waigua ndi bedwetter chronic mwamuthugumia gikoma ri akoma ni uguo rucini agokira thugume maingi hey that's nice siri agokira akore potty hau akiona tu anajua anajua ni nini nigetha ona gatoe kwaria nikamenyaga potty yake kaikariri hau gathie fata even for special children it is the same ona malan pole pole we ucio alanaga kahora no ala ndu ni alan it helps to make them independent because at the end of the day special child
undu uria bata muno muciari akoragwo akienda ni mwana uyu atuike akiena a measure of some independence. I tell you, that's the whole truth. Wage na some measure of independence ni waruta wira waku. It is true. Tondu naguo ungimutua dependent ni ukugieka. Egutwira dependent. Ugutura ucaragia caregiver. Yes, ugutura ucaragia caregiver mwana munene and you won't give them the kind of life they should have. Ona ciana special need who are very gifted. I agree. And they are growing their talent. Yes. Na agatuika mundu ona productive. No ndire Ruben Kigame akirugama u president. Yes, and he's a statesman. Ginya ona riu ugithikiria maundu maria araria muthuri ucio ni maundu mara make sense. It is true. Ginya ona gatwira uria inauguration yari. Yes. And ni mundu utonaga. It is true. And he knows what is happening around him. And he's so much better off than andu aingi matari ati ndari wathe ari naguo no ni westire maisha make. I agree with you. Yeah. I agree with you. Yeah. So mwana ginya ona mwana ohana special. Yes. It's just a matter of the routine sticking. I know. With your support, ne gutuika ka mundu ona kaicaragiria poti. It is true. Wow. Thank you so na much. Na poti eno nayo ni haria hathia tukatithia mwana poti iyo. Tukamenyeria mwana guthie kioro, tukagurira mwana toilet seat. Kamenyera guthie kioro. Independence. Ario wiki. Independence all the way. Riu horo ucio wa guthuguma uriri ndukagieke. Na nginyagia no muthi uyu tutigacoke kugia stigmatize undu ucio. It is true. Yeah, this is a health issue. Na ni undu ukumanage no uthire. Yes. Na ukiaririria uguo in the open ri ni undu ukuguna andu aingi muno. Let's talk about this. Let's make this a talking point. Otoria twareheirwo twageire na ukimwi murimo moru wa sex. No gituika undu turaririria. No gituika undu ona mundu wina HIV. You live a normal life. Yes. As long as you to medication yaku. Yes, and you live. Riu uyu ri turauga ni uhoro kwari uguthondekwo uthire. Yeah. Wow. Fixing this so gadget. It has worked. It has helped so many people. Yes. Inafanya kazi. There it is. Yeah. Ni na ne watwira thauti iria akagireire kuruta uria akagirwo kuoho to avoid kugereria ngingo-ini ndakari mwana. If it's possible mundu agereria ogwo as long as you hook it up here. Yes. Hari kapanti gake. Wow. Yeah. Thank you so much, Lucy. I'm so thankful. Me, I'm the one who is more thankful. Hata sisi sana kwa sababu mwiroreri tumwendete muno nitwendaga giteithika. Okay. No amarehere undu utari taragio muno. Niguo. Nigetha riri makalano kaundu gakamaguna kaundu kau mundu agatura nako to kuri story ukurehe mundu akamenya na akariganirwo no hari undu ungi ukocenjia muture wa mundu na ature kwa undu ukokoni we. Okay. Sawa. So now Lucy nitukwenda o ringi waririe mwiroreri witu mutigire namba ciaku no mwire agwitia kamacini umuthi ugakona ri. I'm very grateful to you, Caro, and your crew. Very grateful to this forum. Handu turaraniria na Gikuyu. Ni hindi nderitwo ni mami ati TV ndingiaria Gikuyu. Guicoka gukigiana TV iraria Gikuyu and I switched to those ones and ndieroragira kindu kingi. Thank you. I'm very happy to be talking to you about this. Na ni wega turariria wa mbere andu aria maiguaga rwario ruru rwitu nio maramba gukinyirwo ni ndeto ino. Nigeretie muno kwaraniria nginya na mainstream media na ndiwe kana andu matienda uhoro wa kwari uhoro wa guthuguma uriri kana niki. It's been a challenge. So I'm very grateful for this opportunity, Caro. Na mwiroreri, thank you for staying with us up to the end. Gwihoka kario kaundu wa thoma na especially we uhutitio ni uhoro wa guthuguma uriri. Ithe wina mwana munene uthugumaga uriri kana we mwene ni uthugumaga uriri na njira iyo twagweta, help is available. Let's talk about this. Let's seek help. Araniria nanie namba yakwa ni no nguheana haha 0713 679 187 0713 679 187. Wahura namba iyo ni nguoya twaranirie nawe. The gadget is available. Just 3,000 shillings. Way out of town tutumagira mundu na paso. Every consignment I get datumura higuraga a WhatsApp group. I put andu aria maroya gadget hau mwaranagirie. We share your experience turondire o turagire ga challenge gaka kana ara mwihano kana kuthiete o ukaheo
input nĩ mũndũ ũngĩ ũragerera the same thing nĩ teithagia gũkora mũndũ wanagerera kaũndũ gũkĩra rĩhĩ mũndũ ona ũtoĩ ũcio nĩ kuga atĩa I'm just here, I'm just treating you wende ukasumbukane huko na mambo yako na wetagwo atĩa upambane na hali huko pambana na hali yako pambana we share and we encourage each other and many have been helped you too will be helped sawa itana kurekereria ndaririkana atiriri ugutwirite hindi atwe programu-ini ino ri ona gutinda tukihinyiriria mwana ati ndukunywa juice ndukunywa cai ndugwika ati ndukunywa mai ri don't do ta mundu kunywa mai ri mai na ni muoyo ri mai no muhaka tunywe it doesn't help so when you are on this program also something else I had forgotten wagea na kindu ta 2 weeks of dryness wirago accelerate that bladder oheage mwana ono curu agikoma ucuru uria wi mathugumo muno stretch that bladder to the maximum akanywa ucuru agikoma athie guthuguma agokirio okirio na maita matatu utuku the better ndagika ya muico ucio niwe urituika mundu perfect ora riria kanywa ucuru akanywa ucuru ikombe igiri na agakoma atua guthuguma agokira agathia agathuguma agacoka toro no ndukagirie mwana kunywa ati tondu wa guthuguma uriri don't thank you muno Lucy ne twakena ni undu wa insight yaku muthenya wa umuthi na wa mwiroreri thank you muno ni undu wa kurumirira kirathi giki kia muthenya wa umuthi please etocio ngi no cio ngi nigetha tuthome twi hamwe andu magie na information tondu information is power ni kwamuraga kundu kuingi muno na koguo ri ni tugukorwo tugiteithia aria tuciaranirwo ciana citu na andu aria tu mari thina-ini uyu nigetha magatiga kuigua ta matingiarĩire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na Lucy ni akorwo akineana namba ciake wabatara utungata uyu tafadhali korwo kimukinyira no igwa ginya na WhatsApp group na handu hothe he WhatsApp group ni hathiaga wega tondu nuonaga experience cia andu aria angi na ugakorwo we mwenyewe ugikorwo ugituika inspired riria wona atiriri na kweri ng'ania agereire gacira gaka na riu niguo uyu ni aratuhe testimony yake ogwo thengio muno ni undu wa kwenda kirathi giki Ngai wa muoyo arokurathima na ukiririkane ati twi mukawa-ini wa Sports View Kasarani kuria ngwiraga ni gukoragwo na motungata mega na matiganite ririkana guku ni kuo tukaga kaingi tugika tabarira no kona ati ni kundu kuri na background nyingi ni kundu kuri na iharo iria ciekagirwo mohiki andu moka gwika practice cia maundu matiganite ningi kwina gym kuri na rumu cia toro kuri na sauna kwi maundu maingi muno thiini wa mukawa uyu kwina parking kwina car wash ni maundu maingi muno mathia na mbere guku koguo ungikorwo ni urenda motungata ma mikawa kana ciana guthaka guku ni ugukorwo kiona maundu macio namba ciao cia thimu cire house screen-ini yaku ndugacoke ukiriganirwo kuigithia tugaga kuigithia ni kwa bata muno ndirari handu ndiraigua mundu uga andu mangihota ni maigithie na kamugunda tondu kau ni gakorwo gaki appreciate with time angikorwo ni kwenda migunda ina bei bacirire na migunda ukunengerwo title kundu ugutura wira hagira ni undu wa utungata uria ukuheo itikira ku invest na Brico Homes twina project kundu gutiganite kurutia kuria mwana wa Nyahururu iria turendia 195,000 na ingi cia 150,000 cia 50 by 100 ningi twina mai mahiu turendia na 399,000 na cio no 50 by 100 twina migunda ingi kuria mwana wa Juja kuna Victory Gardens iria tigarite migunda minini muno na kuhiririe rami muno haria flyover ya Juja migunda yo ni ya 50 by 100 turendia na 1.3 million ririkana turiona ingi ku Juja ya 40 by 80 iria twitaga Vines Gardens phase 13 iyo turendia na thogora wa 495,000 Kenya shillings finally twina sagana migunda yo nduraga ngwiraga uria imithaka please etikira ndukahitũkwo ni project iyo hari migunda iria tigaririire na aria ma investite na ithuĩ kuu Ngai wa muoyo mũrathime icio ni project ci hakuhi na barabara muno ya dual carriageway haria mwena wa Makutano na migunda yo ni ya 50 by 100 turendia tu na thogora wa 500,000 Kenya shillings migunda ĩno yothe ni wĩtĩkĩrĩtio kũigithia deposit na uthie na mbere kuriha na ihinda rĩa mieri 6 koguo
no ukorwo ki invest na ithwe araniria na ithwe nigetha tukuhe nginya payment plan iyo njega nigetha ndugakigwa hatikiriire muno akondu ina kimanjika kiu. Namba cia thimu cia Brico Homes ni 0721 077 077. Kaingi wahura kwaraniria na Pauline no ingikioyo ni mundu ungi na wicue yo niyo wahura ndukamake kuu no kwa Brico Homes ni tukoragwo na andu tofauti makoragwo makiruta wira wa sales and marketing. Ugenda kurehe rugano rwaku thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ririkana mutaratara na uria nyandikira message kana WhatsApp kuhitukira 0722 919062 kana unyandikire email kuhitukira email address yakwa niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Umuthi twainduka na kumenya ati bedwetting is treatable na hari mutaratara uria toheo muthenya wa umuthi koguo ndukemene hari na kihonia na hari na mwihoko. Ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura, tucemanie thiini wa tabarira ingi. Tatwire atiriri andu aguku tontrona micii niyo ituthiururukiirie ri hihi kaingi ni kimekaga na migunda eno yao kundu guku ri no igwa nyanya ona ungimira haria makutano nyanya nyingi ciumaga guku nyanya nyingi cithia Githurai ciumaga kundu guku tondu tiri uyu ri tiri uyu ni mwega biu na kurima taru tha ici he mundu wahetukana nyanya haha no amwona no ngenda muona na nyeni na thukuma koguo kundu guku no rimire kundu guku irio ta icio ni ciumaga wega biu nginya mbembe koguo na mundu angigurira ga plot gake na uguo mutu uthiete iguru aige ni ahanda mbembe kimera kimwe ndekwa ngonia ciake igiri niguo na icio no arie nginya mwaka mugima